tukamugeithia muno rucini rwa muthe. Karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV. Ni matanya makwa ati aria hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu togo Michael Njenga muthenya ni njuga ni thayu ucio niguo andu itu twagirwo ni kuiga handu hothe bururi witu wa ruma. Ni nduraga njokereire ati ona muno makiria bururi wa Gikuyu. Muthe rucini ru turenda gukorwo tukirora ndwari tiganite na no twende muno ukorwo ugitutumira SMS ukiuria ciuria kuri ndagitari eguku rucini rwa umuthe okiuria ogiothe ungienda gukorwo kimuria kigie ugima wa mwiri ndagitari eguku. Karibu sana. Asante sana. Tutirigaine uri okuo. Niende kuwega na ndona onyorokete wega pio to uria Jesu na aria kuri medugu muno. Asante sana na ni tutie na oru turio haria rwaka riu no njugire ndenderu ugithie ndenderu na ngethi nyinge muno kuu. Asante. Ni turanitwo ithene ithu tutie na oru no turatitroga o muthenya na ikireka ria ruhia. Oh, very good and very true. Very true. Niguretwo tukiuga ni tukuingirana tondu ciuria ni irorio nyingi kwa wiki igiri ugu ithirite tukoretwo tukiaria horo wa autism tukirikia autism tukianjia kwariria horo wa speech tondu ciuria nyingi ni ciuririo muno ciana itarahota gukorwo ikiaria nginya igwa mone na miaka 5 na arauga kiugo kimwe. Koguo ni twakirikireirie na muthuri witwo Peter umuthi tukianjiriria he kaundu ndagitari karia yumiria muno ndiye kanonete the level ya andu aria mena stroke ni very sad nenyonete irathi yongererekete muno stroke ukaigua o handu athie imwe ukona ni agutha mundu guoko kuguru angi ukaigua nginya speech ni ora. You know na hau kwanja niho ona tukiaririo horo wa speech therapy andu aingi aria matutumagira SMSs ni my father ni orite speech ni undu wa stroke, my mother ni arorire speech ni undu wa stroke, nie na ni hindi ndahota gucokereria kwaria ni undu wa stroke. Tareke twabe tuingire hau turia nie nae stroke niki. Very good. Ni kiuria kiega muno na especially Mike ugo wauga stroke ni ongererekete na irongerereka tondu stroke itself ndikoragwo ati na dawa tungikuhetio irehaga ni maundu mamirehaga. Number 1, stroke ritwa riri ria koirirwo kuma Greek na ngithie mabuku-ini ma tene ma Greek ma medicine ri maugaga stroke ni stroke of God. Matua ni mundu wa guthwo kiboko ni Ngai wa kuringa rucamio but really up to now ni twitiguo tondu stroke itself imeanaga ati ni injury kana ni hakiri cia tihio na hakiri ici cia tihio ri ciakorwo ni cia affect tondu uria wothe tureka uria turauga uria turathie kila kitu giothe tureka na mundu waku ri ukontrolagwo ni hakiri. Na so hakiri ikoragwo by itself ni tayo mundu na ni very complex. Kungigia nondu ugutuma stroke ugutuma hakiri icio itikagĩa na riera ni oxygen kana irio nicio glucose within few seconds no iguthe hakiri icio na hakiri icio part yo yathuka na wona yathuka ri haria yaguthwo part yo ria ikaga niyo igutuma mundu ucio agie na stroke. Ni tu classify stroke na time iria ya happen. Tau no tuge ni arari na TIA transient ischemic attack niyo ni kuga ti stroke. Ni mundu wagia dariri ihiana fiu ni stroke. No mathaa 24 matana kinyari ukona mundu ucio ni acoka normal. However ni tumwiraga emenyerere to stroke ihiana rori yauma na kuu yaringa ruthingo iyo kathenya kau kana hau haguthwo ni stroke ni TIA yo ri hatihonaga narua. Ungiaga ku control kiria kirarehete stroke iyo igire nditi ni kwambura hakiri na niguo ri mundu ekwirwo ni agia na stroke. Stroke ri ikoragwo ari mithemba iri
na ikoragwo arĩ mĩthemba ĩrĩ tondũ ĩrĩa most common ũngĩrora harĩ andũ igana andũ 80 nginya 90 rĩ magĩaga ĩrĩa twĩtaga ischemic attack. Ischemic stroke nĩ kuga mĩkiha ĩrĩa ĩtwaraga hakiri thakame rĩ nĩ yahingĩka, na yahingĩka rĩngĩ tondũ mũndũ ena kuroti yathiĩ rĩngĩ yahinga mũkiha, mũndũ ũyũ rĩngĩ nĩ akoretwo na cholesterol na ndakontrolaga, mũndũ ũyũ nĩ arĩ cukari ndakontrolaga, nĩ arĩ pressure ndakontrolaga, among maũndũ marĩa mangĩ. Angĩkorwo harĩ ici 15% iria itigarĩte rĩ, ici ikoragwo iria twĩtaga hemorrhagic stroke, na icio nĩ andũ arĩa pressure ĩkaingĩra mĩkiha-inĩ ĩkaingĩha kahiana taĩri, nona taĩri ũrĩa yakũra ĩgĩa mathundo. Rĩu o ũrĩa pressure ĩrathiĩ yambatĩrĩte rĩ ĩgatuthũka, na yatuthũka rĩ ĩgaita thakame hakiri-inĩ. Pressure. Ĩyo kaingĩ nĩwe leads to those. Nĩ aneurysm ĩhapenaga hakiri-inĩ, mũkiha ũgatuthũka. Na mũkiha ũyũ wona watuthũka rĩ, then mũndũ akagĩa na hemorrhagic stress na stroke. Na nĩyo ĩno kũigua mũndũ arathire thibitarĩ, arathiĩ aronwo nĩ ndagĩtarĩ, arerwo no nginya athegethwo kana atũrwo irima. Tene nĩ kũhingũranio kwahingũranagio. No with technology nĩ irima rĩthigithagwo scaro-inĩ tũkagucia thakame ĩyo. Sort of like cleaning up. Gũthambia. Gũthambia. Na that's the reason why ũngĩkona first of all stroke rĩ tugaga nĩ very time dependent. Mũndũ wothe wanagia stroke angĩgĩa tũikarĩte gĩtĩ gĩkĩ ndũkamũteng'eria thibitarĩ, tondũ nĩ tugaga handũ twĩtaga therapeutic window. So ũngĩkorwo woka nĩ stroke, kĩũria kĩrĩa kĩa mbere ndagĩtarĩ aigaga kĩagĩrĩirwo nĩ gũkũria nĩ rĩonekanire normal kana baseline ya mũrwaru ũyũ nĩkĩ. So ũngiuga tũratiganire hwaĩ-rĩ kana ndĩmwĩrĩga iyo rĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ-rĩ, then stroke atĩ to nginya ti urgent. No ũngĩthiĩ uge tũgũikarĩte nake nĩ gacai tũkũnyua ta ithaa ithiru, ahiana ũũ rĩ, then mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũteng'era, mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo aingĩrio ekwo CT na njo anticoagulation ya kũgeria kũhingũra harĩa hena thĩna. Is it reversible? No hote ta rĩu for example ũguo rauga ona tũkũrũkĩte nake haha tuona anjia gũitarũta agwo rĩmwe. Very true. By the time kahinda kau ndamũtwara kuma hau amũnyitĩra nginya rĩrĩa ndamũtwara thibitarĩ nĩ reversible? Ĩngĩkorwo within 3 hour, tugaga the 3 hour window, ĩkorwo harĩ mathaa matatũ tu matithirĩte, mũndũ ũcio na hũrwo within those mathaa matatũ akorwo nĩ amenyekire nĩ extra time, nĩ athire ahũrwo CT, tondũ no nginya njio CT scan gũkĩrwo kana nĩ kũ bleed. Ndũgakĩanjie gũthiĩ kũhe mũndũ ndawa cia gũtwekia thakame na nĩ kũ bleed ara bleed. So angĩkorwo nĩ within those 3 hours rĩ, no ĩreverse haraka, tondũ athiaga ICU agakĩjia kũheo ndawa twĩtaga TPA. Na TPA basically nĩ kũruta kurotio kana thrombus kana harĩa thakame we twekeire, mũkageria kũmĩthengia nĩguo ahote gwĩka atĩa. Na ndagĩtarĩ metagwo neurosurgeon rĩmwe nĩ mathiaga makaingĩra hau makarutaga kuroti kau. If nĩ mathaa matatũ within that 3 hour window. Ĩngĩkĩria mathaa matatũ, then most likely gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ gũgũtwara ICU atĩ kũruta kuroti ĩyo. No nĩ egũgũtwara ICU depending na ũrĩa ũhiana, akũhe ndawa cia gũ-control damage nĩguo at least ndũgathiĩ na mbere gũthũkia hakiri. Now the problem ĩrĩa tũkoragwo nayo rĩ nĩ atĩ andũ aingĩ aitũ ona matimenyaga nĩrĩ. Andũ aingĩ aitũ ona matiũkaga atĩ ũrĩa ũthiaga ũkaigua mũndũ arakwĩra nĩ exact kũndũ ta America na kũndũ develop nĩ ũkuona na gũtirĩ accessibility ya ambulance. Ũngĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ agĩa na stroke rĩ, kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ mũteng'eria thibitarĩ. It is very mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ among mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa most common ĩrĩa twendete rĩ kũrĩ na time rĩ nĩ stroke. Na stroke ndĩũkaga o ũguo. Ũngĩkaria na mũndũ wothe agũtherere ngoro wanagĩa stroke, nĩ akwĩraga nĩ ndonaga tũndariri, nĩ ndaikaraga ngarĩo nĩ mũtwe, nĩ ndaikaraga ngaganda, kaigua mũndũ akwĩra nĩ araganda, ngaga kuona wega, ngatũgũga, ngaigua ta ngũgũa, kana ngaigua ndĩ weak mwena ũmwe, nĩ agũkwĩra nĩ ndaiguaga kahinda. Stroke ihianaga tarĩ gũgũcema until kĩhinda kĩu gĩkũgũthe. He mũthuri watwĩrire we akorirwo nĩ stroke kana
by the time athiaga thibitarĩ ndagĩtarĩ akĩmwĩra ũhũrĩtwo nĩ mini stroke nyingĩ mũno atĩ ũkoretwo na tũ stroke tũnini gwa kahinda kaingĩ. Haya, na arĩ o hau akerwo atĩrĩrĩ na to ũguo wika nĩ ũkoretwo na mini heart attacks. We ndũraigua no nĩ ũkoretwo na nona mũthenya ũyũ waiguire ũũ kau karĩ ka heart attack, nona mũthenya waiguire ũũ kau karĩ ga stroke. Very true. Ta tũhe ũhoro wa twamwĩroragĩrwo ũũ ta thenema tũkarigwo wahota atĩa kũhũrwo nĩ mini stroke na ndũramenya. Ta tũtware through kĩrĩa gĩkĩ. Ũngĩrora hakiri-inĩ rĩ nĩ kũrĩ mĩberethi ĩrĩa ĩtwaraga thakame na njagi ũrĩa mũnene akarotiri gũkũ na vertebral artery yambatĩte o ũrĩa ĩrambata ĩkagayanio part ya hakiri ĩgathiĩ ĩkagayanio ĩkahiana tarĩ tũthima tondũ hakiri ikoragwo arĩ gĩthima kĩihũrĩte akĩrĩ mũgũnda ũihũrĩte ta ũrĩa wonaga Mwea irrigation. Hakiri basically ihiana Mwea irrigation kwa mũcere ĩkoragwo ĩthiũrũrũkĩirio nĩ ithima cia thakame tondũ hakiri nĩwe ĩkuaga ngoro ya gũtha ũguo 25% ya thakame ĩyo nĩ yambe twarĩrwo hakiri na nĩkĩo gĩtũmaga wona mũndũ arũgama ũguo angĩkorwo hakiri nĩ cia sense itirĩ na cukari wa kũigana, hakiri nĩ cia sense itirĩ na rĩera rĩa kũigana no kũgwa gũwaga ũkaigua thiũrũra ĩyo hakiri irakwĩra ta ikara thĩ kana ũgwe tondũ tũtirĩ na irio tũtirĩ na rĩera na nĩ ũgũkoma flat tondũ gravity nĩ ĩreka atĩa. So angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ akoretwo na cukari, pressure, cholesterol na tũmaũndũ tũngĩ tũrathiĩ na mbere na ndakontrolaga rĩ nĩ athiaga tũthima tũrĩa tũnini ti ĩno mĩnene ĩngĩgũthwo nĩ ũgũteng'era thibitarĩ tũrĩa tũthiĩte kũrĩa tũnini mũico-inĩ rĩ ũgakora nĩ twahingĩkire na so wahũra nyamũ ta MRI tiga CT mũno MRI nĩwe gũkorwo kwĩra chronic ischemic disease. Chronic yugaga kihinda kiraihu, ischemic yugaga gutikoretwo na thakame na nĩ ta mũrimũ. The reason why mũndũ aragĩa to mini stroke tu na ndaramenya rĩ nĩ tondũ wona part ĩyo nĩ nini mũno harĩ hakiri ciake. But the problem tuka tũu tũnini ũrĩa hingĩkĩte yũkĩte gũthĩte na gũkũ kũnene nĩ gũthingĩka ũkethingĩkĩte. Ona ngoro noguo tondũ ngoro ũrĩa twombirwo rĩ ngoro ndĩ benefitaga na thakame ĩno ĩ haha thĩinĩ. Ngoro ĩ benefitaga na thakame ĩrehagwo nĩ nyamũ twĩtaga coronary artery na coronary artery nĩ one way ndĩrĩ collateral damage nĩ flow no yagĩrĩirwo atĩ no ngwĩcia Ngai agĩka ũguo ndendaga gũtũtũria thĩ ĩno mũno tondũ tũmĩkiha tũu nĩ tũnini mũno na tũthiaga njĩra ĩmwe tũngĩhingĩka rĩ nĩ ũguo mũndũ wona enyitana nĩ agwa. So kĩrĩa mũndũ ekaga nĩ atĩ over time ũcio ũraigua tũ heart attack tũnini rĩ nĩ hanini hahingĩka kamũkihe kau neko ECG rĩ kana electrocardiogram kana EKG rĩ nĩguo kũigua mũndũ ũcio erwo na ECG ĩno nĩ ĩratuonia wanagĩa tũ heart attack handũ na ndũramenya na nĩkĩo arĩ wega na nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa tugaga thiĩ ũcekwo tene tondũ wona wathiĩ wacekwo tene na waikara ũgĩcekagwo rĩ ndagĩtarĩ nĩ arĩkaga actually among routine check up ĩrĩa tugaga rĩ ECG nĩ part yayo cholesterol nĩ part yayo kĩndũ ta pressure nĩ sukari nĩ part yayo indo icio waikara igĩcekagwo rĩ nĩ ũgũ mitigate risk kana nĩ ũkũgeria kũnyihia ũgwati wa kũgĩa mĩrimũ ĩyo. Tareke tũkĩhe kĩndũ gĩgwĩtwo lifestyle diseases na kĩndũ gĩgwĩtwo obesity. Yes. Wagĩa kitambi wacomora gata andũ ma-associataga nĩ wagĩa indo mũndũ ũcio ũkĩte wega indo katarĩ hĩndĩ imunyitĩte moko. Haya na ndenda gũkũhe example naniĩ mwenyewe and that's what I like doing. Watinia kiro Antimeria njĩtire akĩnjũria nĩkĩ kĩratũmwo cemeri kwĩna kaũndũ koru tiga kĩrĩa he kaũndũ kangĩ. Tareke twambe tũrehe obesity lifestyle ĩrĩrehe lifestyle disease ĩrĩkinyia rĩ stroke. Very good. So tuge atĩrĩrĩ gũtirĩ ndagĩtarĩ ũkaingĩra thibitarĩ akũnengere ndawa ĩno nĩ ya stroke
gutire ni turi dawa cia sukari ni turi dawa cia pressure ni turi dawa cia ki no tutire dawa cia stroke tondu stroke ri ni secondary disease ni murimu uroka ni undu wa maundu mokite so ungirora andu a 1950s 1900s na kou ri kindu kimwe giukite kiongererekete ni uritu no uritu urongerereka tondu ni twahitirie na ni twamire ikinya riria twanjirie kuga indo ici high processed food indo ici cia guthio na tukiuga low fat diet ya mine twongere sukari irio-ini citu basically uguo ni kuga tunore hatiri undu ungi now the thing is mundu ajia kugia na uritu ri mwiri wake ngoro muno ni giaga na kindu gigwitwo stress so tukirora obesity ri niguo twambe tuthii hau no nginya tuge one ni turi nyamu twitaga BMI tumitaga body mass index na body mass index ni kuga atiriri mundu ni tuthimaga uraihu no uritu to mundu wa fiti mugwanja ti uritu wake tutigwo expect uiganane na mundu wa fiti 5 angikorwo iri anomo tugaga ni kuma 18 nginya 25 iyo ni onomo wana wanjia gukira hau ri no wakiria kiria kingi twanjagia kuga na especially turoraga ni waistline ingianjia kwambatira makiria thate 2 inches ni tugaga riu haha ni hanjia gukorwo mundu ni atuika na ki na obesity ni tumiclassifyaga 1 na morbid obese so wona wa weight yo yongerereka ri ni hari maundu mangi mokaga mbere one maguta ni mongererekaga na mundu uragia na gatambi ri ni anorete akaya kindu twitaga visceral obesity na riu thina na kinguki kiria kingi na tugaga na gikoragwo giikarite guku giikarite gitari kundu andu mategukiona ri ni unoreini tondu wona wanjia kugia na obesity no anoraini fatty liver na tugaga ni igiri ni kuria tugaga na alcoholic ugakora mundu anyua njohi no anorete ini ugacoka akora alcoholic ni kunywa njohi to njohi ni carbohydrates ire ikanoria ini o hanini ndia tuthi kinya gwa ikinya riria uriuga mundu ni munoru ini ini rinoraga no igukungire tuona mundu ucio ni anora makai ki ini riria turiuka tuge atiriri mundu ucio ni anora ini rinoraga atia very good Ngai atumbite fane na Ngai atumbire atiriri mburi irie nyeki muruthi urie nyama ithwe turie kiria giothe ukuria no ndukaiga sukari mwiri-ini waku o ini riri ritu ri niri wathire agithondeka such that sukari kana ki giothe gioka ri gituo maguta now angikorwo ni uraria indo ciina calorie nyingi muno ri nicio tuga ngano ni uraria starch especially ithwe gikuyu ri ni guthi kundu kwa ni waru ni mucere ni cabaci ni kahua kana cai wina sukari indo icio ciothe ri ini ri ku convert ciothe maguta na maguta maigagwo niguo hindi ingi gugeka atia gikagia thina ni tukahuthira wona korwo ndurahota kuhuthira maguta mau ri maguta mau magitwarwo organs iria ingitada na kiri yamba gukirira ini rikeigira tumaguta na ria na fatty liver ini ri anja kunora ri then ni kuonekete utuirie munene miaka mingi muno wonanitie mundu wothe ini ria nora akoragwo gwatine wa kugia kindu twitaga stroke kugia high blood pressure kugia mirimo ya coronary artery disease na nicio twitaga mirimo ya ngoro kugia thina wa higo akoragwo gwatine wa kugia kila kitu na tume hau ini tukenda ungikona mundu wothe maguta maria moru tumetaga the visceral obesity kunora ciega cia nda kana kunora thini wa trunk kuma githuri guka haha ri kitambi icio ri ni njuru muno tondu ikoragwo ikiuga mundu uyu ena maguta maria moru na maguta maria moru nimo ma increaseaga risk ya mirimo ya ngoro mirimo ya stroke mirimo ya onarume kwaga hinya wa undurume erectile dysfunction mirimo ya sukari all these problems wona yoka yarehe thina ucio ri nicio nguna feturu iria irehaga ki stroke so lifestyle diseases iria kauntaga hari 70% kana kicunje kia 70 hari andu gukua ri ikoragwo igicangirwo ni miikarire itu na niyo most ikoragwo ari ona cancer by the way onoru ucio ni increaseaga risk cia cancer ta colon cancer colon cancer ni increaseagwo ungiongerera weight kana no colon cancer risk factor imwe ni
low fat diet. Now ndũngĩkĩongerera gĩtambio kĩrĩa manyeni, maboga, ma spinach na indo icio. Na kũ reduce colon cancer ndagĩka ĩno, one of the risks tugaga nĩ rĩa manyeni, rĩa maboga, rĩa ma spinach na whole grains. Okay. Gĩtheri, njahĩ, njũgũ, minji, indo icio. So angĩkorwo nĩ ũrongerera icio indo processed, indo icio ciratũma wongerere weight rĩ, nĩ cithiaga ikarehe mĩrimũ ya pressure, ya cukari, ya ikarehe thĩna wa kĩndũ tũgwĩta stroke. No ĩrĩongerera risk tondũ menye wanjia kũrĩa irio ciĩna starch nyingĩ, cancer nao haha niho yũkagĩra. Wanjia kũrĩa irio ciĩna starch nyingĩ ta ici starch ici tũrarĩa ciĩna cukari mũingĩ, high calorie diet. Wanjia kũrĩa rĩ, nyamũ ĩno nĩ yũĩkaine, cancer cells ciendete cukari mũno. Cancer cells ciendete, yani they are addicted to sugar. So cell ĩmwe no mwĩkĩnyua gĩkombe gĩkĩ gĩa cukari rĩ, cancer ĩmwe ya cell ĩmwe ya cancer ĩnyuaga ta 7. Now the problem is angĩkorwo nĩ ũrarĩa irio ici unhealthy tũratinda tũkĩhe ciana citũ rĩ, kana tũkĩrĩa ithuĩ rĩ, then what we are doing no kũfeed tũrafeed cancer. Tũkĩfeed cancer ici rĩ, nĩkĩo ũrona cancer nĩ ciongererekire, ũgakoraga mũndũ ona ararĩ na mũrimũ ũrakũra narua mũkarigwo nĩ atĩa. We have to be very careful tondũ ona stroke na indo ici ciothe, kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere na kĩrĩa we ũngĩhota gwĩ control nĩ kĩrĩa kĩraingĩra kanua. Hey, we kengwire ũhoro-rĩ nĩũkĩrie njano. Then cancer ĩno no ĩhote akairia tuete ciũria nĩ nyingĩ mũno, tiga cancer, stroke, ciũria nĩ nyingĩ mũno. Nĩ kũrĩ first aid tondũ wa ũigua rĩu gũtirĩ mũrimũ ũtarahonio nĩ cayenne pepper. Cayenne no arĩa nĩ mũtwe cayenne, mũgongo cayenne. Rĩu ũkaigua atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio angĩrekĩrirwo cayenne pepper rungu rwa rũrĩmĩ rĩrĩa mũronire ũguo, nĩ mũngĩragerire kũmũthara, wakairia mũmũkinyĩtie thibitarĩ. Is there any kĩndũ tũngĩta first aid rĩrĩa nĩarũndingwo nĩ stroke twĩ nake haha, niĩ ingĩka atĩa kũmũthaitĩra wakairia akinyĩte thibitarĩ? The best way rĩ, na nĩweka kĩũria kĩega mũno tondũ no ũkoraga andũ amwe nĩ maheirwo nginya ndawa aspirin na kĩ tondũ mũndũ nĩ athomete handũ rĩ. The best first aid ũngĩnyita mũndũ ũcio ihenya nĩ gũteng'eria thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ. That's the best first aid na stroke ũngĩka. Tondũ nĩkĩ ũngĩhĩtia wĩ mũciĩ ũhe mũndũ ũyũ, two things area mistake ya tũngĩka. Ya mbere nĩ ũngĩhĩtia wĩ mũciĩ ũhe mũndũ nyamũ ta aspirin, na mũndũ ũyũ nĩ kũ-bleed ara-bleed hakiri-inĩ rĩ, no amũ increase. Na nĩkĩo wona oka thibitarĩ mbere ya tũhe kĩndũ ta aspirin twambaga gũteng'era, athiĩ ahũrwo CT, ahũrwo CT with as soon as possible. Na nĩ CT kwanja easy tondũ na ndĩkoragwo na contrast iria irekĩrwo, nĩ akomio metha-inĩ ahũrwo mbica na within no time twĩrwo mbica ĩyo ndara-bleed, then no ũhe icio. Koguo mũndũ wĩna stroke ndũkambe gũteng'erera kĩndũ gĩgwĩtwo ndawa cia gũtwekia thakame, mũteng'eria thibitarĩ. Number 2, nĩ kũmĩkagwo mistake kũrĩa gĩcagi-inĩ. Mũndũ nĩ arĩ pressure na nĩ mwaceka muona nĩ aragĩa stroke. Rĩu rĩ ũkaigua teng'ererwo gũcekwo pressure tondũ gũtikĩaga ndagĩtarĩ wa matũũra wauma na hau. Village doctors. Village doctor uma na hau. Aceka agakora ĩ 200 over kĩndũ. Ũkaigua gwere he ndawa ciake cia pressure twambe tũmũmbĩrĩre ndawa amerie. Nĩ ũgwati makĩria mũno. Actually ũngĩũka na stroke, thĩna witũ wa mbere ti pressure ĩyo. Thĩna witũ wa mbere nĩ kwamba kũmenya maũndũ maya mangĩ. Mũndũ ũyũ angĩkorwo gũthĩtwo stroke na nĩ arĩ na thĩna wa kũmeria rĩ, ũmũhe ndawa icio no amũita. Number 2, pressure tũtikontrolaga kiundutho wĩna stroke. Sasa nĩ rĩ mũtaratara ũrĩa gũ-control. Tondũ harĩa stroke ĩgũthĩte rĩ, hakiri icio itiragĩa thakame njega. Tiguo. Now around iyo ni handu twitaga periumbra area ya stroke iyo ri ni haria hena uimbo, na so pressure no ngiguithia narua muno ri no affect haria hena stroke hatigia thakame narua na hatigia thakame ure hagirire. So stroke iyo no athukia hau. Oka ri twakora pressure iyo 200 ri, yes no mi control kahora
kahora itwaragwo kahora muno tondu rende korwo iguru ihote gukira haria haguthirwo no menye pressure no ndina haica na rita rimwe koguo no pressure ikoretwo iguru kwa mundu uyu ri ona ni njonokaga muno ngiona mundu mama aumire ona kuwe mugima kwiraga yakwa ithia 160 ala ndamakaga niamenyerire ona guthimwo thimu akwira iyo ne yakwa pressure yakwa thakagira gutire mundu pressure iyo ne yakwa ni ugwati muno pressure yaku kwanjia kumenyera ati guikaraga iguru mwiri ni mugi mwiri thia no anjira njikare na pressure 160 hatire thina guikara oguo renda mwiri ukaadapt nyamu twitaga vascular beds ni mikiha kuria rathie thakame kuria raigwo ikaadapt pressure yo ikiadjust no adjustaga up to a point igakinya handu nere tuthuka to ni increase ke so we mucie ndukahe mundu aspirin to ni agia stroke ndukahe mundu ati dawa cia pressure ni hingo muratengerera to ni agia stroke mutengerie thibitari ona sukari wanyitari abotengerie thibitari na toiga thibitari tondu one thibitari no ri ngekiria nyamu ici ni time dependent na ndagĩtarĩ ni ekwenda kumenya na tukugũithia pressure kahora no tuthie ati mathaa maya tugũithie 20% ya pressure ria kuma ria yuma tutikagũithie ki na ni handu he gukinya ukore handu iwe ndagĩtarĩ gatigana na pressure yo uigue family kwanja rehaga thina muno ena stroke wajira pressure 160 ni sawa it's okay thina ti pressure thina ni twambe tu control hale hena thina number 2 angikorwo ndarahuhia hindi yo no muherie kuhe first aid no first aid timuhe bedroom ni mukorwo mukimenya uria gugwika atia na uria guthie thibitari but ideally the best first aid ya stroke thibitari haraka na mundu ucio ingira thibitari ni egutharikirwo na ni eguteithio uria kwagirire okay uyu arauga hi Mike, what about speech? Now as we are speaking my sis has lost speech and all right side paralyzed. Help. Now mutwe wa mundu ni ugayanitio tombo tungirora na wa mburi tuonago hiana gitari ngima no mutwe wa mundu ni ucontroletwo ni kuri party o iria rutaga wira so waguthwo no ta ngari ingithuka ri party iria irurumagia istartari ngari ndirirumaga ngari ingithuka party iria ingiraga gia ndeingiraga so it is just the same thing na mwiri witu kiri oyo ekire ri ungithie party ya stroke iguthe haria haragia ri mundu ucio agia kitwitaga ephesic stroke ni aphasia kuga absence of speech na so pressure stroke yathire kigutha the part of the brain iria ndiraga na speech now angikorwo ni umenye tumbitwo hakiri ici ri ci controlaga mwena uyu hakiri cia left control right aya musakiri cia right ri control right nikio uigua tukiuga left-handed people think right okay na tondu ni kuga they are thinking from the other side so angikorwo ungikona mundu oja mwena worio hakiri ri eguthitwo ni mwena wa left and vice versa okay part iri controlaga gate ni haha brainstem ri ingiguthwo mundu ucio ndawokaga part iri controlaga emotions na kwaria coherently ni the frontal cortex the cerebral cortex ri ingiguthwo mundu ucio ndekuhota gwika atia control ona ni aregwa araria urundari na control ya speech na maundu ta macio so kiria gwathire na kiria kwagirirwo ni atiriri stroke tukimanage woka thibitari tuseka pressure tugaseka sukari tugaseka ECG na ECG tusekaga tondu one no kona ngoro yaku yanjirie karithim gatari kega yaikia kuroti yathi hakiri-ini na ni tuzoga ona eko ni gwikwo ngoro tondanera mundu nitugwika seka ngoro akuragie ngoro erokanira kuna stroke tuzoke ni tugucoka mundu ni ekuhurwo CT initially CT iroka gutwira kana ni ara bleed na rita eko MRI tuone ni kikirathi na mbere wona twathie na stroke ni management phases ya mbere ni tuga the primary management niwe kugeria kumenya na kurora niki githuku na ni ate tugwika the secondary part ni go control kiria kirehire thina uyu the third part ni ate mundu wothe wagia na stroke ndarathondekwo angikorwo ndari na therapy arekwo so angikorwo ni kuo njojete tugwiga left side ri tondu menye left side control ni hakiri then mundu ni agirwo ni guthie either physical therapy kana
physiotherapy mostly physical therapy niyo yagirire akoe na ki angĩkorwo ndararia andũ aya ndũkaneciria atĩ ũke kũruma mũthee to ndararia kana maitũ haha ndararia nĩ agĩire stroke nĩ akorwo akĩmenya nĩ araigua nĩ arona ũrĩa kũrathiĩ no akaremwo nĩ kũkwĩra ũrĩa areka atĩa nĩkĩo wonaga ruga ciothe ũngĩkenda kũmenya gĩthweri gĩthũngũ Spanish kana kĩnjaruo kana kĩ wambaga kũmenya mbere ya kwaria tondũ hakiri ciũmbĩtwo atĩa nĩ different na part ĩrĩa menyaga so nĩ ekwenda kuonwo nĩ andũ metagwo speech therapist na speech therapist actually mamwanjagia kaũndũ ona we ũngĩkorwo hau magĩkwo speech therapist wata kuona karĩ wana akandĩkĩrwo C akandĩkĩrwo K na nĩngenaga rĩngĩ ũkona family mũndũ ndaragia no athiaga na karatathi agakwandĩkagĩra ũrĩa arenda so angĩkorwo nĩ mũciĩ nĩ mateaga rĩngĩ ĩkũhota gũcontrol maũndũ wahota gũkora rĩngĩ nĩ aronwo nĩ mũndũ wĩtagwo occupational therapist acio nĩ arĩa kũmuonia gũkinya magego to mũndũ rĩu nĩ ndangĩhota nĩ ũrĩa kũmuonia gũkĩra gũthiĩ gwĩkĩra nguo na maũndũ ta macio assistance with the activities of daily living nĩguo tugaga so stroke management by itself ti atĩ andũ gatĩ gũthia hau kuoya tũtawa kũribiru ndawa gwĩka atĩa stroke management ĩkoragwo very complex na no nginya korwo na ndagĩtarĩ kawaida no nginya korwo na ndagĩtarĩ wĩtagwo neurologist akorwo nĩ harĩ na bleeding wĩkĩre neurosurgeon hau no nginya korwo na physiotherapy physical therapist occupational therapist speech therapist institution nĩguo ĩte the center of stroke ĩkorwo na maũndũ mau mothe nĩ kĩndũ very complex gũcokia hakiri na hakiri itiũkaga na mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ we give it about mĩeri 6 tu aia kana mĩaka 2 mũndũ ũyũ angĩgacoka na mũndũ wothe wanagia stroke no agĩe stroke ĩngĩ aya no yũke rĩngĩ ĩni ũngĩkagĩa stroke no ũgĩe stroke ĩngĩ narua within actually no ũgĩe stroke ĩngĩ narua ũngĩaga gũcontrol kĩrĩa kĩarehire thĩna kana rĩngĩ ũngĩaga kũcontrol na ndawa iria ndagĩtarĩ akũhe na ũngĩkagĩa stroke ĩngĩ on top of ĩngĩ within mĩaka 2 ĩyo ĩkoragwo ĩ ũgwati mũnene mũno na prognosis ĩkoragwo very poor mũndũ ũcio tacio rĩu nĩ maremagwo nĩ gũkũrĩa he mũndũ rauga good morning Njenga please help my husband has that kitambi and snores a lot at night sometimes I even have to leave the room because of the snoring acoka kauga rimwe nĩigua ta nginya ta tarahihia akoria could this lead to the strokes you're talking about yes nayo nĩ njũru kwanja tondũ twambe tũcoke kĩrĩa na nĩkĩo njĩraga andũ ndũkanarie na ũthiĩ toro actually nĩ ũgwati mũno kũrĩ ũhũna ũingĩre ũrĩrĩ mũndũ ũcio ndakomaga toro mwega mũndũ ũcio nĩ arĩa ũiguaga gĩkwa ndaranogoka nĩ arokĩrire nĩ arorũrire you are supposed kũrĩa mathaa 3 mbere ya kũingĩra ũrĩrĩ kũngĩhoteka na ndũkarĩe mũno hwaĩ-inĩ rĩrĩa tũrahuhia ndagĩka ĩno rĩ na mũririkana mwana ikara kana ona yoka ikara ũkaigua wega rĩrĩa tũrahuhia mũthenya rĩ twĩa wĩkĩrĩ hakiri nĩ ipreaga part nene mũno ya kũhuhia na nĩkĩo tondũ gũkũ carotid bodies nĩ tũkoragwo na nyamũ ciĩtagwo baroreceptors ithimaga mwĩrĩ nĩ ũrĩ sensor na sensor nĩ ithimaga oxygen ĩha oxygen ĩngĩthiĩ thĩ rĩ mwĩrĩ nĩ ũkwĩraga ta huhia rĩngĩ umia mĩeo wĩnogore nĩguo oxygen ĩyo yanjie kuma gũthiĩ na mbere haya wakoma rĩ hakiri part ĩyo nĩ tũruzaga na so one mũndũ wĩna kitambi rĩ na nĩguo tũhuhie rĩ ndana gĩthũri nĩ iganĩtio na kĩndũ gĩtagwo diaphragm diaphragm ĩno rĩ yothiaga igũrũ ĩgacoka ũkĩhu igũrũ ĩgĩcoka angĩkorwo mũndũ ũcio ena kitambi rĩ mũndũ ũcio nĩ akorwo na ũgwati tondũ akoma mũndũ ũcio ndahotaga kũhuhia karĩkia na tondũ ndarahuhia karĩkia rĩ nĩ aragĩa na kĩndũ nĩ araga gũthiĩ the deep part of the sleep akaga gũkoma wega biũ mũndũ ũcio ndokĩraga anogokete the other thing nĩ ũndũ wa gũkorwo na weight ĩyo nene rĩ mũndũ ũyũ nĩ araforcwo ahingũre kanua ahuhie a good example igua mũndũ aikora niĩ kake ngwĩre kanua gakwa komaga ũtukũ takĩ
karoma ũtukũ tondũ ũrahuhia na kanua na tũtiũmbĩtwo huhie na kanua. By the way ũngĩanjia kũhuhagia na kanua nĩ ũthũkagia kanua gaku na no kanjie kũnunga, no kanjie gũkorwo na cavities na mathĩna ta macio. So wona akoma tondũ nĩ araigua oxygen ndĩreoka rĩ, ahũthamagia kanua kanjia kũng'orota gĩkaga atĩa. Na mũndũ ũyũ ena kĩndũ twĩtaga obstructive sleep apnea. Obstructive sleep apnea rĩ, nĩ kuga akoma nĩ ũndũ wa nda na nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ arahuhia na ndarahota kũhuhia wega rĩ, nĩ ekũng'orota. Na anjia kũng'orota rĩ, mũndũ ũyũ no tukũ nĩ ũgũikara ũthiĩ ũigue nĩ atiga kũhuhia tathiĩ sekondi 3 4 ũkaigua nĩ eka atĩa. Na mũndũ ũyũ ũgwati nĩ atĩ obstructive sleep apnea is cause, actually no ti association, ino ni causative, ino ni irehaga stroke, ni irehaga heart attack, ni irehaga mĩrimũ ya cukari, ni irehaga pressure na ni irindaga to early death. America department ya sleep medicine ni kuri ndagĩtarĩ athomeire tutoro gũkoma metagwo sleep medicine na mekao me neurologist makaingĩra into sleep medicine na nĩ rũhonge rũnene mũno. Ũngĩthiĩ kũu mũndũ ta ũyũ angĩthiĩ ũkona rũciũ akiuma aheagwo nyamũ ĩtagwo CPAP. Na CPAP nĩ kĩnyamũ arĩkĩraga ta mũndũ wĩ kwa mweri. Agĩthiĩ toro na kĩna macini connected harĩa. Na macini ĩyo connected harĩa rĩ, ĩthiaga ahuhia ũkaigua pu yagũtha. Ona nĩ wega bati nĩ ĩraikia karĩera. Ĩkĩ atĩa? Na tondũ ĩramũhe kĩndũ twĩtaga positive airway pressure. Ũkahuhia ĩkagũtha rĩngĩ rĩera. Ũhote gwĩka atĩa? Gũikara ũkĩhuhagia. Surgery ici ciokire cia andũ gũthĩnjwo nda. Kũrutwo nda ĩno kĩrĩa bariatric surgery. Ĩyo yarĩ indication ya mbere. Na insurance ya thirikari America ciĩtagwo Medicare na Medicaid. Haya, cindano ici cia gwĩtheca insurance ya America nĩ gũkũrĩhĩra okorwo nĩ ũrĩ kĩ mũrimũ ũcio na indicatedwo nĩ andũ metagwo sleep medicine doctor. So mũthuri ũcio wake ũgwati-inĩ, mũndũ wothe ũng'orotaga ũtukũ ũgwati-inĩ mũnene mũno. Ona ciana cing'orotaga ũtukũ nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ciono. Icio kaingĩ ti ũritũ kana kĩ, icio ciagĩrĩirwo nĩ kuonwo nĩ ndagĩtarĩ, cionwo nĩ ENT, irorwo njĩra nĩkĩ ĩrarehe thĩna. Ũngĩ akauga nilipata road accident nikagongwa kichwa nikafanyiwa surgery. From that day my left hand and leg now doesn't work. Is this stroke? This stroke per se, hiyo ni closed brain injury. Closed brain injury. So hakiri nĩ kĩndũ kĩendete mũno. Hakiri ĩyendete gũkĩra. Ndiũĩ kana nĩ ũrona mũndũ ĩyendete agakĩria. Hakiri does that. Na hakiri rĩ ndĩendaga gũtindĩkwo. Na so mũndũ ũyũ wothe mũndũ wanagũthwo mũtwe twambe to nĩ arehe idea njega mũno. Head injuries. Ũngĩgathiĩ ũgĩe na nĩkĩo twĩraga andũ aitũ ĩkĩrani helmet barabara. Nĩ mĩtino ta ĩno. Ingĩona mũndũ wa nduthi kana mũndũ kuĩtwo nĩ nduthi ũtarĩ na helmet nĩ njiguaga tha mũno na mũno gakora nginya nĩ akuĩte mwana na nduthi ĩyo. Ũngĩgathiĩ ũkorwo na high impact injury, nguga umuma thibindi no warigwo mũtwe ndũkwĩyohete mũcibi ngari-inĩ kana nduma na helmet wĩ nduthi-inĩ rĩ, nĩ ũkoragwo ũgwati wa kũgũthwo hakiri. Na wagũthwo hakiri rĩ, hakiri nĩ cimbaga o ũrĩa kũrĩa kũngĩ kũimbaga. Wagũthwo hakiri rĩ, no ci bleed tũmĩkiha tũthima tũrĩa tugire twa thakame. Rĩu ũyũ athire akĩ bleed na most likely okorwo onjete mwena wa ũmotho rĩ, agũthirwo mwena wa ũrĩo. No nja rĩ, agĩthiĩ ndagĩtarĩ makĩmũhingũra craniotomy, makĩruta thakame ĩyo. Na maruta thakame ĩyo mũndũ nĩ akoragwo arĩ ũgwati-inĩ wa maũndũ maigana ũna. One, nĩ akoragwo arĩ ũgwati wa kũgĩa stroke, ũkĩrĩa conversions, kũng'ang'athara. Na nĩkĩo wonaga mũndũ wothe wa kwa surgery ya mũtwe nĩ aheagwo ndawa cia kũng'ang'athara ta mĩeri 6 kũringana na ũrĩa ndagĩtarĩ wake ekwenda. Nĩ akoragwo na permanent neurological deficit, kuga nĩ akoragwo ũgwati-inĩ wa kuonja. Okay, to hakiri. So initially twamuona tũtimũndiraga ta stroke. Initially tuona mũndũ wa kũgũthwo mũtwe tũndiraga tarĩ kĩ. No ũcio directĩtwo nake bleed anengeragwo neurosurgeon arĩa mathiaga kũhingũra mũtwe mamenye kana nĩ atĩa gũgũthiĩ. Na ndũkanende kũigua mũndũ agũthirwo mũtwe akĩamba akĩrigwo. Nĩ twĩtigagĩra kĩndũ gĩtagwo subarachnoid bleed. Bleed hakiri-inĩ. Kũgũthwo mũtwe na wĩrigwo ũcio mũndũ no nginya athiĩ thibitarĩ. Nĩ kega mũno, sorry nĩ gũtua mĩario. Hĩndĩ ĩno ngũthi na gũcemania na kĩrĩa rĩ,
na nyamũ ĩno gwĩtwo ndume rĩ the first thing ndagĩtarĩ anjũririe, did you pass out? Very true. Are you aware all through, or did you pass out? Rĩrĩa mũndũ ekũgũthwo akamba pass out acoka agokĩra rĩu mũgakora in any traumatic injury na no ari ũhoro wayo nĩkĩ gĩkĩkaga? We twĩtigĩrĩte mũno, ũngĩkagũthwo mũtwe wambe wĩrigwo ona sekendi 30 ũigua mũndũ akwĩra ngũthirwo ndinamenya ũrĩa gũthire ndĩkorire hana, nĩ ũgwati tondũ kũgũthwo kũu ũkamba kwĩrigwo nĩ kuga nĩ ũra bleed is actually meaning you have brain bleeding. Na tusita subarachnoid bleed or intracranial bleed neo no nginya ndagĩtarĩ waku ona ndagecirie iyo nĩ indication ya mbere ya kuhurwo mbica ya mutwe to ni ura bleed na hau niho ngĩmicĩrwo hakiri icio nĩ ikwanjia gwĩka atĩa gũthũka. So ndiũĩ kana mũndũ ya gũthwo nĩ erigirwo. First of all tuga kũrĩ andũ tugĩte no nginya mahurwo mbica ya mutwe magĩa accident. One, mũrebi ũngĩkona mũndũ okamũrebie na accident na nĩ mũgũthe mũtwe ona ndũgecirie, ũcio nĩ indication ya mbere no nginya hurwo tondũ ndũngĩrira ina story ciake egũkũhe ng'ano hatarĩ. Tu mũndũ ũranyua ndawa cia gũtwekia thakame, be it aspirin kana kone clopidogrel K, anything listing ũrona nĩ anyua ndawa cia gũtwekia thakame no nginya. Mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 50 kana mũndũ ũgũthirwo magĩire accident aikio kũraihu nĩ nduthi kana ngari aikio kũraihu, mũndũ ũcio no nginya ahũrwo mbica ya mũtwe. So kwĩrigwo no nginya ũhũrwo mbica ya mũtwe na nĩ CT ti kĩndũ kĩngĩ, ndũkanahũrwo x-ray tondũ ndanona andũ mũndũ aroka atĩ na mbica cia mũtwe ahũrirwo x-ray. No CT scan nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũcekwo kũrora kana mũndũ ũcio nĩ bleed. Okay, ucio ũngĩ akauga, hi daktari, nilifanyiwa operation ya heart in 2009, then the stroke came in 2013, right side of the brain to the feet, so I don't speak well in both English and Kiswahili. I have 72 kgs. I can't write well. What should I do? One, first of all, ndaratwire kirwo surgery ya ngoro ĩrĩkũ na nĩkĩ. One, nĩ kũrĩ andũ mekagwo surgery gũkĩhingũrwo tondũ mena heart attack. Nĩ kũrĩ andũ mekagwo surgery ya ngoro ĩrĩa twĩtaga nĩ ta gwĩkĩrwo pacemaker tondũ ngoro ndĩrahũra wega. Nĩ kũrĩ andũ mangĩkwo ya ngoro tondũ mũkiha ũrĩa wĩ ha igũrũ ĩota nĩ wetũkĩte kana wĩna aneurysm. So ngoro nĩ ĩkagwo surgery nyingĩ mũno, ona no ekwo tondũ nĩoneka ena kĩndũ twĩtaga septal defect. So gwĩ surgery nyingĩ mũno ingĩkwo. Angĩkorwo surgery ĩno yekirwo nĩ tondũ arĩ na pressure, arĩ na cholesterol, arĩ na maũndũ mangĩ na ndarĩ na subsequent follow up nĩ kuga then mũndũ ũyũ kĩrĩa ekire mogwati maya ndatiganire namo na nĩmo macũngĩrĩirie stroke ĩrĩa yagũthire part ya brain ĩrĩa ndiraga na kwaria. Na nĩkĩo ũngĩtwĩraga mũndũ dalili cia stroke, by the way, dalili cia stroke ĩmwe yacio nĩ kĩndũ twĩtaga slurred speech. Na ũngĩkaria na mũndũ nyuĩte nĩ kana thimũ-inĩ nĩ ũrĩ waria na mũndũ ũkaigua ũcio ndarĩ nĩ mũrĩu, mũndũ ũcio nĩ angania kũnyuĩte kanyamũ. Nĩ tondũ hakiri nĩ njohi nĩ gũthaga part ya hakiri itũ ya kwaria, kwa mũraria na ĩtararia ena slurred speech. So nĩ kuonania hakiri kũrĩa yagũthire mũndũ ũyũ nĩ ekire atĩa. The only way harĩ mũndũ ũyũ kũ-recover nĩ ũndũ ũmwe, one, mũndũ ũyũ athiĩ akorwo akĩcontrol risk factors iria ciamũheire stroke ĩno tondũ nĩerirwo nĩkĩ, na ũngĩgathiĩ thibitarĩ ũrĩrwo na stroke ũria ndagĩtarĩ nĩkĩ kĩarehe. Number two, nĩ ekũnindi gwĩkwo rĩu ĩrĩa twĩtaga therapy ĩrĩa tugire complex. Mũndũ nĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo physiotherapy, nĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo physical therapy, nĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo speech therapist therapy. Na nĩ anini mũno bũrũri ũyũ. Now we need to have more training nĩ ũndũ stroke nĩ tugire nĩ ĩrongerereka ya andũ a speech therapist. Na speech therapist ti ndagĩtarĩ ũguo tũigire atĩ ngũbundithie kwaria. Aca nĩ mũndũ ũthiaga thukuru akabundithio kwaria na gũcokia kĩ. Mũndũ ũyũ rĩngĩ anengeragwo gĩkombe gĩkĩ akanyitithio agerie kuga kiugo cup. Nĩ arona akamenya nĩ gĩkombe. Agerie kuga cup. Na it's repetition no nĩ makĩrĩ techniques ciao. So nĩ ekwenda gwĩkwo physical therapy na maũndũ mau na speech therapy na kĩ. Na stroke na recovery ya nerves sorry itanarĩkia njuge ndĩrikavaga na mũthenya ũmwe,
ti ũrĩa ũthiaga thibitarĩ ũkaigua pressure yakwa cukari ũrarĩ igũrũ tũragũithia. Minimum time ya kũhota gũthiĩ kũhota kwaria nĩ 6 months to a year minimum, na ti akĩ continuously. Physical therapy, physiotherapy na speech therapy after stroke ĩkoragwo very intense. Ona thibitarĩ imwe ũkomaga kuo ukorwo tondu uranwo kuonwo kugiwo niguo set pattern. Ni twarie cia kitambi na reke ngwire ciuria iria ihaha cia kitambi. Arauga mtu anapunguzaje kitambi? He ũngĩguonete yaoretwo Shiko, ndagĩtarĩ mũrĩega njĩtagwo Shiko. Niĩ kitambi ndĩna kitambi kinene muno, ingĩrĩa kĩ kitambi gĩthire, nĩ kũrĩ ndawa kana. Ũcio ũngĩ nake akauga good morning, on the kitambi side, my husband has a very big one. Akasoka kandika in brackets, it's embarrassing. Kiu no nyende ukiona. Akoria atiriri, what can we do? Can surgery be done? Very good. Nikiuria kia muno na I'm so happy ati ni tware concept ya ndo marameciria. Kitambi niyo twitaga central obesity. Central obesity ni kuga wagereirwo ni weight ya ku distribute wo mwire wothe. Ungikajia kuona mundu ajia kugia na kitambi twaje hari arume niguo tuthi hari atumia. Kitambi the best all the twabe tugi othe. Mundu mugima mundu tarakura ciana nicio iriaga ciiragwo irie na Ngai ni atumbite ati kana gaciara